Minister wa Ukinyaniria Joe Mucheru augite makiria ma andũ mirioni 20 nimekugunĩka na mathomo ma kuhuthira mitambo ya ukinyaniria nĩguo kũmateithĩrĩria kũgĩa na ũgĩ wa kũruta mawĩra mĩeke-inĩ ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ warie wa ukinyaniria. Mucheru augite gatagatĩ ka andũ mirioni 20 arĩa mekugunĩka na mathomo maya, cukuru 100 cia mũthingi na 50 cia secondary nĩ kugunĩka itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa mbere. Nĩ mwana rĩu angĩmenya kuma hau rĩ nĩ kũhumbũria maũndũ merũ, innovation na ũhumbũria ũcio rĩ ũrehaga nĩtuge bũrũri ũgathiĩ mbere ona magathiĩ mbere. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ũtoĩ rĩ ũkũmenya atĩa gũgĩtwara mbere, ũkũmenya atĩa ku innovate ũguo kwagĩrĩire. Koguo nĩkĩo tũrenda rĩu ciana imenye kuma hau. Oho ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Codris Africa, Mucheru nĩ arugũrĩtie mũbango wa mathomo ma ũkinyanĩria marĩa moĩkaine ta coding, marĩa mahĩtũkĩtio gũthomithio cukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary. Rĩu Akenya turenda mathiĩ citizentraining.icta.go.ke mathiĩ hau maregister na nĩ mekũbundithio rĩu maũndũ maingĩ ma technology. Ogo nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa kũhũthĩra thimũ kana kũhũthĩra komputa, ogo nĩ ũhoro wa biacara ũrĩa ũngĩhũthĩra maũndũ macio mothe rĩu nĩ tũkũmabundithia rĩu hau. Rũthiomi rũrĩa rũgũkorwo rũkĩhũthĩrwo thĩ yothe tũgĩthiĩ na mbere nĩ rũthiomi rwa komputa. Rĩu no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ komputa rĩ ũkũmĩarĩria atĩa na ĩrutaga wĩra atĩa, ũrĩmĩaragĩria atĩa nĩgetha ĩgũthikĩrĩrie. Rũthiomi rũu nĩ ruo tũreta coding. Mwana wothe no nginya ahote kũmenya rũthiomi rũu. Nĩkĩo tũtambĩrĩirie gũthomithia ciana gĩthũngũ secondary school, twamambĩrĩirie marĩ anini. Mathomo maya marĩa maratongorio nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Codris Africa magwetetwo ta mũthingi wa bata kũrĩ arutwo, kuona thĩ ĩthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria mĩtambo ya ũkinyanĩria mawĩra-inĩ ngũrani. Koguo okorwo nĩ tũgũkorwo twĩna bata wa kũrera rũrĩrĩ rũkũhota kwĩmenyerera na rũhote gũthondekera andũ mawĩra na rũhote kwĩgitĩra kĩ-economy, no nginya mambĩrĩrie kũmenya rũthiomi rwa coding kana rũthiomi rwa komputa. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria George Kinoti augĩte rũhonge rwa borithi nĩ gatagatĩ ka iria iragunĩka na ũgĩ wa mathomo ma ũkinyanĩria na njĩra ya kũhũthia wĩra wao rĩrĩa marahĩtana na ekinaĩ. We watch the criminal from a computer. We know the grouping of your associate, your movement just in a laboratory. The moment we are living at the headquarters, we are not just going to chase you, it's to pick you and recover what you want. We have finished everything in a laboratory. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gũthoni Wanjihia.